Nero baro wa Charles Washira atene thegio Ngai kumori kuine agoro yaku thiini rigane thegio ni undu wa gutumenyerera wikendi iyo ni thegio Ngai ni undu wa gutumenyerera na gutwara hura muthenya wa umuthi muthenya wa Monday na to Jumatatu ni thegio Ngai ni undu wa gutukinyaniria mweri mweru wa March the 1st of March 2021 tukiaga kuga ni thegio Ngai niki ni thegio Ngai ni thegio Ngai ni undu wa gutwenda Onanie kumori kuine wa ngoro yakwa nie nguga ne thengio Ngai ni undu wa kunjarahura muthenya wa umuthi ate ndakorwo ni ndekira wira mabuku-ine momuthi ni ndona mweri mweru wa March 2021 na makiria tuhe arata ari mendete makenda tabarira ciothe cia kameme na aria tugukorwo tugicanjamũka on day 1 of March. Thank you so much. Karibu sana tuwaranirie kutokera 20014. Good morning. Leo weekend ya kurare tena yakwa. Kuhora na kuhorera. Wewe akwira guthorithirie ate weekend. So waranirie kutokera 14 Korea team shajamoka wakamemeshia ndega tha ina ndagika 26 mweri moro na ki irathimo cia Ngai twarane na ithuĩ Ngai etwarane na ithuĩ gwetekereka na kwegwatira mweri ũyũ wetatu. Karibu sana Thank you so much. Niete taba muthoni wa Kiruba na dire oru na mundu na tugukorwo nawe nginya rire cire handa tha mugwanja cia kihenjo ni ngukuhe thutha wa ndagika cigana ona no makiria ni twanirie ona thimo ni nguhingũrĩra 0729 1211 729 312101 tuwaranirie mathaa macio matatu makuigwa wega tugicanjamũka. Karibu sana rĩu ciendete wega thaa 4 na ndagĩka 25 Deacon Driving College. Oro ni rohoke kuma College of Beauty and Hospitality. Deacon Driving College aya tikuga aya ni weka ona matefai mathomere Deacon Driving College ni mariga gũkũ training beyond the Deacon ino ni brand ehekete gĩtĩo ni ũndũ wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũka tu ndereba na to ndereba rĩtwa ni ndereba competent. Twina ngari cia mĩthemba yothe ngari nini rori bathi ona turera Oka Kiambu Buruburu Kawangware Juja Githurai Kawa West Kayo Kangemi Kariobangi na kũngĩ kũingĩ. tuhũrĩre thimo 0721 444 600 kana wakere tu Deacon utakure 0721 444 600 wegwa offer ya 30%. Deacon training beyond the obvious. Training beyond the obvious. All right muthenya wa muthi we muthenya wa utari mwe ngogoro tugarata kwa 12 muthenya wa muthi wa matatu na kiondo ngire mama ndenda gukorwo ngitugana ngiri 50 wewe saja na to me wika tokona hotani 12 muthenya wa muthi no ule tuthire ni wali pesa ogithine wa M-Pesa lipa wetio number okay 650999 650999 ona wetio account eorekira kameme shiringi ne igana rimwe peke yake na kuma hau ni ukorwo ukiamukira besha barivari ngiri 250 goromererie thimo nigetha hote kumenya kana mbeca ciaku ni cingira thiini wa thimu yaku. Business number 650999 650999 account ni kameme na shiringi igana rimwe peke yake. Mewode thiete na mbere na kugia goro na kukudera. Gold Rock Limited ni kambuni irakwenderia migunda na aya maragwitira migunda kuri mwena wa Malindi ndagika 42 kuma Malindi town. Eno ni migunda menoru ogirima mianga watermelon mainavo house boko igwago very ready odo mama matunda na mianga na mainavo dogi hota na dogi kiga thoko na leo makire na ate we urathi na mbere na kubuku mugunda na Gold Rock Land Limited na mweke wago kro wa the 50 customer abere 50 ni magakorwo magitwa kuri Malindi na ndege noreka no kunyita thimu eno nigetha waranirie na Gold Rock wabe we na title deed ciothe ready o menye maige migode no kuri mwena wa Malindi na mbere thimu kora ni 0717 573
170 0717 573 170 0717 573 0717 5 as low as 3 shillings 5 bob 10 shillings na thoko ini akamemo the nyomo the kwina muhotani uri kana nduthi muthemba wa TVS ino ni brand new ino iroka na insurance ya mwaka mugima nduthi ino ni ya wanga we ni wokorwo wa beko mihura shavi ore ka urathi thini wa yako gekira 77892 ona wote account kadi as low as you want to go shirigisho nya ithano yo ni account yaku rafo ticket ni yake bao umaha we au korwo nduthi muthemba wa TVS thoko ini akameme. All right. Mwana waku ni arathoma githomo gya CBC kana 844 reu kwina app njega muno ene mathomo mothe ma CBC ka 844 eretwo Mwalimu Plus. Kwina app ya Mwalimu Plus mwana waku ni ahota guthoma akanyita akarevise atakwenyerio mwana wothe kuma grade 1 ginya standard 8 na ni kurigana na curriculum ino jeru. Oreka we no ku download app ino thini wa App Store kana Google Play Store ona kana computer ona kana tablet na kuma woke andikithio muthenya na shiringi 99 na o mweri kugana no rio kwenda na ngiri imwe. Mwana waku ni arikena live streaming and e-tuitioning seminar magi maige. Download app ya Mwalimu Plus o mothe nigetha ginya mwana waku ateithike. Maodo mamagerete kwagira nego korogi kwa metabo ya thimo na ni nego korogi gwita na thimo kogwo na wona namba utaramenya o ya thimo umenye ni wakirubo aguta guceka kana we ni wona mbeca ciri magana meri 50 no ri orekora thini wa thimo ya business number ogeke 650 999 650 999 account ni kameme shigiga na rimwe jokeria na kiveti ando 12 niyo magukorwo makihotana o mundu ngiri magana meri 50 thaithano etigetie ndagika 26 matha kimenyithio ni Vital Animal Health ni kambuni ikoretwo ya guthondeka indo cia gikiro kia iguru na nikio nya mahiu megatu macaguraga Vital maziwa. Vital Animal Health ni mekirire muno guthondeka indo cia gikiro kia iguru nigetha watumira mahiu maku kugina ng'ombe cia mwega wa mwiri ngenu na ikaruta ringi. Vital maziwa ithondeketwo na minerals kuma kuri njorua cia urimi wa mahiu kuma UK na Vital maziwa ikoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe rabatara na igwithagia ringi. Tiga kuona mbeca cia ndu tarifata hari ng'ombe ambiriria kuhe ng'ombe ciaku Vital maziwa wiyonera maumirira mega. Vital maziwa yonekana ithimi cia kilo 1 2 5 10 na kilo 20 agro nawe kumenya to makiria cigie Vital maziwa to makiro Vital kwetu 0788.
anafanya chakula kutuletea sherehe Yesu asante sana Ashometa wa Madre Teresia Zimmerman Ruparo wega muno tugethi na mbere na gucanjamuka nako ni gwa kameme ni njitagwo muthoni wa Kiruba Oiwe no cio kathedi na ti thedi nini ne ngiri magana me ma 50 tukorwo wa mbere ndagwethana nake tuigue kana mbeca ciake ni ciingira thini wa thimu yake Alo Ocio ni Wilson William ni William Ni Kariuki kana no? William Kariuki. William Kariuki. Ko hiana atia Kariuki witu? Kono. Okuo. Kori ore mau mai atia. Kori ore. Oko mara uga na mwije. No thayo muingi. Utiri na uru. Ucio ni guturira. Na riu hindi wewe mwena uriku? Idinya. Idinya. No agituma misi kuinuka. Ndo yo fara nyinukagira. Na tokarotio na gioga hau hawa au hawa titawa sako na gari akanyama hau kanyanya-ini ni egereirwo ni ibagerewa na kau gicagi ni egerewa kibibiri njitagwo wa Kiruba no Kiruba ne kwa mama ni no ndigora ndagika ke ndiciko gethie gwitu he kaundu kugeretie ne kugeretia na we ko kuri uruta ko injini ruta wira uriku kana ni kurima ni maga de mukurima wewe mukurima Tumiji. Na nejo miji ritare ritina desho muno ni igunyo. Asa di to bwana na warudo na hia. Na warupito. Na ona riu ndiramenya maundu macio ni mega riu ndiritare ramenya gani kana thoko ni njega. Asa thoko ti njega tondu ite na bia Ona ukorira. Na riu mutirathima na makemurathima na tumisuko. Na matekerio makonia. Asa makonia ni thiro na tusuko. Tusuko karaki atia. Giria mweru. Ni ko Riu tutigo gitoko kiuga atia ni uria kwera githi. No kuga riu no thayo. Riu ndenda gukugura mbegu ni urenda riu cia kimera giki kuma mweri uyu tuigira wetatu. Ata ndikugura. Ndungigura mbegu. Ndamona gego. Bataraitha. Mbere muhandite. Ni kuri magina mbegu no mbegu ti muno. No na ni. Wewe da waru na mijo na mboga ti njuru muona ucio. Tufagana tukarati. No riu dawa ni ukunidi bobo hura dawa. Ni ukunidi kurimira, ni ukunidi cembere kwanza riu uga cembere riria kameme. Tumakuria tukamisuko. No riu we ni uru we mukurima chojo na no igre tugoko na tuburi na kagombe. Na no na kagombe iria ni njo mumu magire kuria mutwaraga. Ni akira ufarara mini. Riu ndio kana ni ukota $650? 650? 999. Very good. Account kama. Very good. Wekere gana. Aya reke nege negetha ucokererie. Ujire wona mbeca cigana. Okay. Thank you. Hau ni hega na ngicokereria gukorwo na hotania ngeithari koguo nawe thina mbere kugeria makinyo macio na 650 999 account gwikira memena ni ciringi na rimwe nyenda kwira tugatuma undu twira karu ngakuririkania anytime is cock time ndio guma ndirigo ni ki nyothiri uguo ni ki nduriro ni kiongo uguo ni kwa kwirora tugecokageria ngatho yakwenda gwicokeria ngatho ngwira gwicokeria na soda wako korohe muthuguti urenda kuria korohe na kakeki ke hau kare dadi kare imati mokonye tugaga anytime is cock time. Hello, can you go to the name of the TVS? No, no, go thini wa thimu ya wale kwa 77792 account. No kama shiriki igana rimwe peke yake. Ugakorwo wi muhotani wa thimu the bawa TVS. Na actually wa hotana nduthi no gikorwo nduthi ni tukumenya ure gukinyira. We ukahe ngoro thina. Thank you so much. Ndenda kuigua kana brother. Girima mbele ma 50 no nireka gucinyito gucinyitanire. Ngego cokeria kana ukorwo membe-ini gucanjamuka na riria ngoka na kuu gicagire ndigagikwira ume hanga nyenya-ini ugicokie guoko na korwo no mara ni thengio muno
Kameme gatore. Thank you. Yaliyopita si dwele tuyagage yajayo. Petans Kenya ilianoyo Petans Driving School niodwa uritorora kuretwa kwa 2020. Petans tukureheire urejesho special offer kuretora kwa 25% discount weandikithia. Ohotoka utaithiria kwa PDL na kwa apply smart card driving license. Aruro Petans na makatayo insurance ya accident cover. Instructors Petans na NTSA accredited na makuvu udiga ya utuweka important driver. Urejesho utapata 4085 SMS tarmare hii kana weandikithia kwa star 483 kwa urubakina. Mashirere hoga ineta kabu Petans Plaza kawangwere wangige red kilo amwangi aya karati na nyukie makutano na koge kwe 01328383 kana 0705050504 determined RBA hapo goira mgoiri yodgata magikwe ne kure mafika kure muigi hii mauduma ya maliku nyitanira na Mr. Michael Mwangi communication manager Tuesday tariki igere kumadha igere roshine tukiera uka na tonyo wapo na mutheki agotaria Mashup. Metabole akameme kayo kamo igeto githie na mbere na gucanjamuka nie nditagwo Kirush gagucokeria ngatho ni gukorwo wi kameme ine ndumiriri cia SMS muthenya umuthi ni tugucirwa ni gukorwo ngiitwo guo kameme ine waterwo ikara gudaigua atiriri niwe wika Leru na ke ene last week ndira kwigwete nikyo kumuka ubagagia ni to guta setira iti baigwe ni batatu inde atei kare sona le kuo yuri kaka oi batire atei Ora haki ume wega bagio guo ukibethe ya gatire kuo na ru ndasa kira muthenya ucio ru gata gata kwa dia teithikire muno tondu muzima ne akore muzima agora na bagio to ora ndauga riri mugaheagwo ana bakaheagwo tano na matano kaingi Edi kuiganira agisuhirira Ano wake milioni wafagia matu wega na ndoka ndira kwagirire no wafagia wake ndei kaigwa gotire ki ndoka na mukenya daima ndoka agicisuka gacuke no ngaigire no
tire ke nyume mthoni pegwe wika Kari ande. Araga ndio mabada ni bogi yangu. Bogi wangu amekolimia. Akaona jira tiriri. Umuok, one of these fine days umuok. Ukuje usalimia Mariambes. Aya ruku ne kugata ndo inde wagithogoro de kore kwake. Tugyo ndiraria. Muri. Mariambes ire tu duwe weria. Rugo geithia Mariambes. Ukebe ugeithia Mariambes. Alafu obanje hau guo. Kubanja ko Maria. Kokeo fundo geithia kendo gako kagatha itangatho we. Karibu sana Chef Gathemba. Thank you very much. Umothe muthuri ugitoke hendari kwa. Merira ciria thikũ ingĩ ithatũ ũguo tũgũkorwo hihi nĩ ũgũkorwo rĩu ndeke kũhe mũkondo agĩcoka thaa thita thaa ithano. Rĩu ndĩkũroka. Nĩ ũkorwo agĩbanga kũkia rĩu tũkũmũtama mũco wao. Pole sana. No shushu wao tondu nyake njohuru kejo kahe kanini muno takamia ketano koguo ni ukiona kirere to ni shushu wao koguo ni urakiona mutumia ucio ena ngofia igire ni mamu wao no kimurenya hau akinyire na ni shushu wao nyendete muno ni ahurukite na darari murwaru no maundu magai matikiura giciuria tondu last week ni ndewire kihejo mukiaria nake darari handu haramuturaga na arakomire na ndanokira koguo ndirakwa hihi ni gugiko postmortem nigetha ukorwo na hihi no ndio athayo wa ngoro mutume hurukite maito itwetagwo Miriam Mujeri wa Mugai na ni wa kuria Gorika kuria Naikuru na ni ndamenyithio ni kihejo ati shosho Miriam Mujeri Mugai tumugeithagie muno shosho Miriam marari shabiki witu muno arari shabiki kwa muno koga kiguo na ni ndimuhutie muno akahurukio muthenya wa Thursday kuria mwena wa Gorika gwake mucii Naikuru ni ndamenyithio mwe PNN mochari kuria Nakuru ngai atukinyaniria ni tukanyitanira na muthe kihejo ni guthari nene muno gutigo ni mami wao gutigo ni shosho wao shosho Miriam Mujeri wa Mugai ngai ari na mbere na kumuhe hinya family ya kihejo family yothe ya Mugai inyuothe anko push nyinyi wote poleni sana na tuko tu hamwe muno ni tukunyitanira na ngai atukinyaniria ni ngai aginyanĩria nĩ ngakorwo ngĩthana ũcio wa Nakuru nĩgetha tũthiĩ tũhurukie shushu Miriam Mujeri Mugai na arĩa othe maracakaya tũkamahe pole ciĩ tondũ ngai ũrĩa kwenda nĩ waheanire shushu Miriam na nĩ no wega athe mũgũnda gwake na tũkuga shushu Miriam ahurukie ũhoro kinyere familia yake hejo tuko pamoja sana kizangira na familia ku ate ngai agotura ngai guthina kana utai
Igwa wega. Wereke gwe. Yari polisi ya kacho. Na ndeka kwera muthikiriria wako ati how low can you go okahotana nduthi muthemba TVS. Na niko hetokera 78992 iyo ni business number. Account ni shirikisho nini muno kwenda kugeria cio thoko-ini rafo ticket ya kibao ugakorwo wi muhotani. Esha, waigo kompyuta. Dimagana mere 50. Kiarie kuri Zakaria Njao. Wewe. Yes. No gakara uroretie computer. No ni twale sister yaku computer ukamiria. Nikiro kama Nigerie kumuhanga. No madha idano. Madha ukajivio ni Petans Driving School. Petans ni dhukuru wina makiria mateni ya experience. Na kumitia makiria mamilioni nyanya. Petans tikwega marega. Tikogeria. Eno ni sure bet. Tuge tike kubahatisha. Petans Driving School. Tukite na urejesho offer 25% ya kutigia kwa heading. Na hotuka kutigia kwa start driving license. Petans rumena plant operator courses. Kuna bidhani bulldozers, graders, excavators na genyigi. Mushari. Anaido mind is the devil's workshop. Rehemono wa kutumonore astuweke kanyu. Kueguatira urejesho of akakiwa urejesho. Utumekuri 40855. Nigino wadikidia na kuhinya *483*4#. Tosherere hoga shito tenairovi. Kayori. Gidura. Zimama. Doiro. Kahawa West. Sando. Tasia. Nagiba. Karuhule na bayadi 0721 328383. Kuma mushimane wa Kenya Nairobi nemo horma kameme kamwiki Ukireherwa ni Co-op Visa Card kuma Cooperative Bank. Leo piti adogiri magana batano America. Waone kuna ni atere mulimo yoke uliokuwa anadhulumu serikali yake, anatusi serikali yake, na yeye yuko ndani. Ukimwambia basi songa kando, anasema mimi situki. Hiyo kazi ya kubadilisha Kenya haiwezi kurudi nyuma. Na hii ambayo tuwezesha sisi kuvuka ili tuende pande ile. Weigere no shaba. Arutani kuhinyĩrĩria TSC kinyanĩria limiti ya CBA na thirikari Kenyaga nĩ agũra ngari ya kũhoria mwaki. Icike handa baithano cia rũcinĩ nĩ 800 GMT njĩtagwo George Waweru. Arutani rĩu marenda rũhonge rwa TSC gũkinyĩrĩria ngirimiti ya CBA ĩgĩnyongerera mĩcara kwa gũkũma kũiganĩro yao thĩ na Wangũi wa Njangũ nĩ mwandĩki witũ na Ikuru. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ gĩa gũtetera ihoto cia arutani Association amebakia magĩkĩ moretie TSC gũtigĩrĩra ngirimiti yao na arutani ĩgĩ hamwe na mangĩ nyongerera ya mĩcara nĩ yathingatithio gũgĩkĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ akiuga arutani nĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩka kumana na mĩcara ya igoto. CBA we implemented 1st of July and not just implemented, negotiated quality CBA that will see classroom teachers and reasonable salary compensation more than the previous, because a job evaluation we've demanded and we have seen is being done. A democratic government of Kenya in 2021 in 21st century cannot engage in the anti-union activity. Association ya wareti ya kaunti ya Nakuru ni anyiteto baru atongoria ya kĩama gĩkĩ gĩtarĩ kĩrivali. Urging the Service Commission today to expedite the negotiations so that teachers have new collective bargaining agreement begin and the teachers of this country have undergone a lot of suffering. Gũkĩranĩra kũmũnyita baru gũtigĩrĩra ndaneherio gĩturwa-inĩ gĩake makĩmũtũgĩria gũtetera ihoto cia arutani. We have made a resolution today that as the last region in this country, we are solidly behind one Secretary General, Bwana Wilson Sossion, and we are going to support him again to reclaim and regain the seat of the Secretary General. Na alisaliwa sura ile akipresent kitu hawezi smile. Si tumeumbwa kivyetu tu. Sasa hiyo nani atalazimisha? Lakini amejaribu. Kameme kayoka muigi ganare mweturuma ithatũ kaunti-inĩ ya Nakuru rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirago. Na thirikari ya Kenyaga nĩ ĩrathaga kahinda-inĩ gaka session ya gũthima mwaki ũndũ ũmwe na kũgũra ngari igĩrĩ cia gũteithĩrĩria gũthaitĩra mĩtino ya mwaki gĩcigo-inĩ kĩa mũigana wa ciringi 70. Richard Mugo. Thikũ cia ica ikuhĩ aikari kuma matũũra-inĩ ona taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni maingĩ ma mbeca kũrũmĩrĩra mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kaunti-inĩ ĩno, no mageria ma gwĩta rũhonge rwa gũthima mwaki rũmateithĩrĩria kũhoria mĩaki ĩyo matikoretwo makĩgĩa na umithio na gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ ngari ya kũhoria mwaki ĩrĩkĩte kũrũka. Na ndeto ya kũthũka kwa ngari ya thima mwaki Kirinyaga nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ ngavana Anne Waigũrũ. Ngari ĩrĩa twĩnayo rĩu ĩna thĩna ĩtirĩ gĩthũka na pump ĩyo ya maĩ ĩkoragwo na thĩna, koguo ti kwenda gũtũ nĩ ũrĩa ngari ĩyo ĩngũrũ na ĩkoretwo na mathĩna no nĩ tũraingĩ brand new igĩta capacity nene na thondeke fire station gũthĩna ũcio. Gavana Waigũrũ akiuga thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie kũiga kĩbĩrĩ-inĩ makĩria ma ciringi milioni 70 kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩka waki-inĩ wa ceceni ya thima mwaki taũni-inĩ ya Kudus o ũndũ ũmwe
kumana kugura ngari igere cia kuthika mibango ni abaitira mitino ya mwaki. And I want to thank the World Bank for the support they've given us. Tayari ni tuwekete pesa 30 million kugura ngari igere, ngari imwe turera goni kendo 15 million kana 20 million tugure ngari igere na twake kinyumba na tukoro na rumu nginya cia gutrin na nginya itanda andu makoma geku. Riu nona kwa mwaki tuko noko komoke ba utikogera andu ke nyumba. Ngeri botera kameme kayuka mwingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Ndereba matatu ya Matara Sacco ulewirika kwa ngari enge nini ya mutumia icio no kuraga icio kuraga Hawa West ni areregerwo gukorwo agikinyo igoti-ini hinda-ini o riothe mathaa-ini maya ma rucine. Ross Mwangi mwandikirika Focio uri urakurikana ta Frederick Nyamwanda araikirio ngono tauni-ini ya Thika ari mihango-ini guthiri uriro na uri thutha wa rugariri Sacco ino ya Matara kuthira macini cia kiriu kuria arahofanirio ni maobitha borithi ngaraci-ini imwe. Michael Kahora na Julius Molitoni atongoria Sacco ino ya Matara. Tuna management ya kuatuiria kuria kesi ya report yetu twatu kana Hawa West twathie tworia borithi Hawa West matuteithirie na ngai ndikoni kuita ndereba ucio na nigetha oiro ikinya riria riagirire acoka kuma hau tutinahota kunyitukia twathie nginya Thika kuthira fleet management twathia tugetura kari ura twonire igira Thika toya thigari cia Thika na niko twote kumunyita na riu emo ma borithi police station. Ukiri uri macungite muhera kuri mutumia uria uragirwo gicicio kia ngari yake ni ndereba yo makiuga ni megukorwo makiunanira njungu nake. Turacunga muhera kuri muingi athie tukuaga tuta management ya Matara Sacco ene ngari amwe na drivers and conductors tukaiga undu uyu ni umwe wa mwanya muno na tutinamenya kira gitumije gukinya hau ndereba uyu tigari muno arahutira tawe mwenye kuhuthira ciugo ciake o hamwe nawe mwenyewe nega gwika maundu macio ekoretwo giki wakahinda gaka kuringana na social media nikuroneka hena madam fulani uria marakorirwo makihingicana kana arakorirwo akihitirio ni ndereba umwe witu nituroria kungihoteka no twende kunyitana nake ningwira matereba maitu kanga maitu utoyo mundu wako twaruho urahakire ira mundu ni ageragie kuhoboti Foyo kibono thutha wa bisa ciake kunyagio ng'ere-ini cia kiriu yaonekana akiguthira mutumia ucio ngari na kumuragira cicio itwagira ka West na acoka githara Kameme kauka mwigireka jitagwo Rose wa Mwangi muthia mohoro kuma Kameme kauka mwingi mage thaa thita idia thayo jitagwo George Waweru Uma mwigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka mwingi wareherwo ni Co-op Visa Card. Cooperative Bank ni irakumenyithia ati Co-op Visa Card karia turahingo ciothe kuruta mbeca ATM ni cio Cooperative ATM no mitume kuri haindo na motungata guku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiria urarihira no mitume kuri hathini wa supermarket fetro-ini business na handu hothe hena ruri rwa visa tikuja mbeca mahinda maya COVID-19 tumira card tikuwa mbeca cash hota kura tumira Co-op Visa Card tigagotindo kuruta mbeca ATM-ini tumira Co-op Visa Card kuri hamwe maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Bibito kisango kejo na ku chumba tutubirata ibokerete babo kejo na kehedura shajo yari bad caches amigo Muciari niwiriragiria mwana waku atofora mathomo-ini na agena grade njega. Riu kwina muteithia Mwalimu Plus App ithondeketwo guteithiriria na anyite fio mathomo mari mu arathomithia. Mwalimu Plus App ina mathomo makuma CBS o nginya mareka 844. Weyandikithia no urihagi o muthenya ciringi 99 kana ngiri imwe o mweri. Mwana arithomaga kuringana kirathi kiria ari. Kwina revision papers igeranio na ni kuri irathi ciikagwo live ni arimu kuma thukuru ire igweta guku bururi-ini. Gutire app ikirete Mwalimu Plus App. Download umuthi kuma App Store kana Play Store. Na watu wa kuriha wekire kiugo Kameme ta keyword oheo discount ya 20%. Mwalimu Plus App, make the most of education. Cooperative Bank irakumenyithia ati Co-op Visa Card karia tumagara hingo cio ruta mbeca ATM ni cio Cooperative ATM no mitumire kuri indo na motungata ku Kenya nja wa bururi o hamwe na online. Wega wa kuhuthira Co-op Visa Card ni ati ni free urihaga tu o kiria urarihira no mitumire kuri hathini wa supermarket factory-ini thitari-ini mikawa-ini handu hothe hena ruri rwa visa tiga kuhuthia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tumira Co-op Visa Card kuwa
mbeca kasi ya utakora tumira co-op visa card tiga gutinda ugithie kuruta mbeca ATM-ini tumira co-op visa card kuria mari maku mothe. Cooperative Bank, we are you. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate. I started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol-free fresh fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now look. Hey, bro, wewe bado unajira hiki kitu. Ai, unajira kitu si? Ah, boss. Kweli, nipenda kwa pedi imefika. But unajua niko na mpango brother. Mpango ni moja. Pina DSTV ne oro ne tokera uka petsabu ine akameme kayo kamoige. Netwege thoro, gecikia huruba, okuoruda, twekanie ginya bypass. Maroiga mare mutabu ine wa kayo kamoige na hakuna kubahatisha. Thank you so much. Wewe Shamaru Baragaru Samido na Joyce wa mama. Metaboine akameme kayo kama geto ina bere na gushajamo kana niye jetagwo muthoni wa Kirumba. Aregeto chef Themba aka Wanya Thiodo. Okay, onakanda gutwita Samido. Yes, ndio erauga. Ndio ibaro bone rurari. Ndio amonchoka. Ndio yoni. Aya, ogara woko kile mitandao ni. Ma likes na ma comments na Mariambes. Samido trending. I'm telling you. Police officer. Aregirio. Maundu manago ni arume tugokiuga atia. Ikwira kwa tiri. Maundu mana mamwona arume. Mamwe. Ungiakwera maciori we nduri murume. Nemo sakati yako gaidi yako toka 20014. Ndageitheka muno. Ndona mundu gwitwa Gora wa Thika kaiga pole sana kuri family yake Hejo, thank you. Alex Jamii Pishuri Rise ndona ukiuga pass my condolences. Ndona mundu gwitwa Bonike Hurujo kaitha wano ngari wa Kiambu County araiga pole kwa mzee Kizangira gashirika Nairobi unyirete ne muno. Ndona mari wa Acacia. Ndona ozi weta mutugi wa goko Starehe, thank you so much na ugethire traffic
police wa Muru na all the Kenya drama. Dimo UN memeta boye akaiga top peana pole sana kwa tuko pamoja sana. Tamiwana kona draiga Origa weka meme na pole cia kwikinyira mbere ya kihedo Shirowana iva kubwa onawe kugara birabi cia kwikinyira kihedo mko pamoja sana na nejo dominisho na ige nyingi onakoro kizangira ne koro mihango-ini muno ya kuhariria uhuru kia mamina shosho wito nejo police ni kumukinyira fita wa goigwa akinya tene muno 2001 Gathemba. Yes, mwana uyu ngirona no ageithio muno githua wako ine ne ndageithika mwaneki wa Dania mora wa Manchester buya wa Uba ndirona Shiro wa Sugus. Yes, yothe marauga me mitambo-ini na pole ciao ni mackinyia ni macituma ona Radisons ona kenya tuma pole ciake Jugush mtoka nata koragwo kuria gutagwo Qatar kigodua koragwo kuria kwa PBB na tugeithirie Evangelist Duse wa Goji na ndacoka ndona mundu ugwitwo wa pa onake akinyire tene muno makiria na wakiigwa riu. Yes, weekend ona ati dokiuga ati horo wake wa kadeno ya gwitu ni ya gwitu by the way ana wanyandarwa riu gutiro ndutakiuga maundu mane mothe kenjo igaga. Yes, wanyandarwa yedi wanyandarwa by the way wanyandarwa ko nie nona nyandarwa handetagwo maili 10 ti dara wewe ti Laikipia timwe ni mathire na kuya governor wanyu no ne gwito todo na gwito tina ku by the way that's what I kana goda kwiyugithia gwito na no kinya ikuruke na ikuru mona wenya huru ikuruke thufukia kuwe na darwa mundu mwe asa timwe uri na ikuru atarabada kugona wewe kashikrope ya yes ona ni ainia nyandarwa na thakia mithako ya ngerekano magitwo ri ona ni kumirira ho akehejo magitwo yes no na gwito kuma kashikrope ndo acio awe yeah ni wa musembe kegei togi wana ikuru muzima ni wana ikuru ndio waroge no ajoro ona na ikuru Gathemba arisodoro tanyenda ndeka Madao kumekone Deakin Driving College. Roro ni ruhoke kuma Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin Driving College. Aya tikuga, aya negweka. Ona materfare madhomeire Deakin Driving College. Ni moroiga. Go training yumde. Deakin. Ene brand eheka teo. Niyo duwa tuwa keigoru. Oka tuwa tuwerefa. Na toderefa itwa. Nederefa competent. Tuena gari shemedhe ode. Gari nini. Lori. Ona turera. Oka, Kiambu, Buruburu, Kawangware, Juja, Githurai, Kawa West, Kayole, Kangemi, Kariobangi, na Kogekoige. Tuhore dhimo 0721 444 600. Kana wekere tuwa Deakin. Utume kure 0721 444 600. Wewa tere offer 30%. Deakin College, training Training beyond the obvious. na besha vali girima na merema 50,000 250,000 Kenya shillings. Na doraka odhialini wa dhimo yaku chef ugathi thini wa M-Pesa ugathi thini wa lipa na M-Pesa ugathi thini wa business number hapo weka kidogo kwetu 650 999 650 999 account ogwekera meme shiringi ne igana rimwe yake maurije igana wao korona ukoro we umwa hota ni kominere ari tugokoro tuga ndirimaga igakabyo ni irimeri mabiro koroko ndukire na ngombe magenia waje tekeria thake no thake ndirimaga na 50 ngombe kama 100,000 masika kuna dola ile sita kwa popcorn ugore kama sini gako yoge to sausage ugathio kiororagia we kwa mure ono igoro na mukawa yes ogo maundu sawa
kwa Karatina town na matora mari marigiceirie riu kwina ndeto njega kuri mabudi akia manyumba na muingi wothe ni tondu Mothokinjo Paints riu mena ruhonge rwa Karatina town haria Express Cave yakoragwo dukeno ya Mothokinjo nitugathi kumirugo officially Friday ya mweri minaige twaretoke Friday no tugacoka mwera ni tumigora ni tutikohota gukorwo tugiuka muthenya wa Friday eno ya mweri 5 no tariki icio cia mweri 5 mundu gwitwo Gatonyo wa Mbuguo men na Mzee Kiengei ni magakorwo makirugo ya dukenge ya Mothokinjo kure mwena wa Kirogoya na ithuĩ Ngai atukinyanirie Friday ya mweri 12 niguo tugoka kuri ya dukeno brand new Mothokinjo Paints ruhonge rwa Karatina town haria hakoragwo na Express riu icio wana twire ndoma ni njui ndurejete haya mutumia tago nyina wa muiga wa ABC Wholesalers ni njogicogo gitirari githinje koguo riu no kumaitheria turarireria wiki eno kiume kiu kingi Muthekanyi wa Njohi he muthuri tago Kanyi wa Njohi ara turehagira iria na kiria na mutungi ni tunanire hau na reto Kanyi wa Njohi ki ni gwetagwo Muthekanyi wa Njohi ya ndio ukura murehagira na mutungi iria ira wa Kanyi Koguo riu nitugagicemania nduka-ini yo no ni ngwenda gukuririkania Mothokinjo Paints ni specialist atukania marangi makiria ma 10,000 kuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho Mothokinjo Paints neo distributors akuri Lots Original cia Union nyale na quality cia company ciothe kaya tukinyaneria nyukeyumiria tugoria nduka ino itaro kuria Karatina town Friday ya next week on the 12th no mbere otawikinya haria gikwe budi ni urenda gutukanirio rangi ikoro he nyumba urenda gucokereria rangi mauricio mothe niguo ukimaka dukani ya Mothokinjo Paints na kwiraga building with you since 1995 no igwa shitiko no kira ni uri wari ni tukani ura ona ndago baira Yo no kiaria we lazima kaja kwa basic ni wakiumira ngikoro maundu macio gutongoria ona ni ni nteitha kuma na kuhe basi yakwa no ere ndweka kaji kana muono uyu riu rigukira mana ndakura wega togi thaka ni ho abiririra abana cio mohehu ni riri ni Kristo wako ya milele riu muthenya niguo ciarirwo na ngebe kumuhura makofi bado na watu wako ile Milele FM na wangi triki sana sini triki ona birthday yake no ginya koro yuma triki sana triki na yuma triki sana ona to wake na happy birthday Chris wa Milele FM na ndio ogwo ri soda na wakok ukirukia keki tonto gucoka twambe twikirie na rwimbo ature biruciga nona ukorwo wameria kanyamo nikio turakwira anytime is cock time wira kiki hotho tuhene buri thatu aja yake urie tugiririe ugutuma kuri 22004 moria tiriri auga gwitu niku watch for them yeni aya oria Naikuru B Nyeri watch for them baniko mugini ukakai mwana ni ndiraja gukuru mtandao-ini riu eno na ni ndira trend aya watch for them baniko Naikuru B Nyeri aja tome kode 22004 icio ni binya thimu-ini yaku tuikeri tucokereria mbeca bari 250 na ni wanyita business number jokerera rigi 650 999 account kameme shilingi ni 100 yes tuikerie tucokererie na mbeca na tuhingurire thimu
thimu thaa ithano ina ndagika 32 mathaa ukimenyithio ni Vital Animal Health. Vital Animal Health ni kambuni ikoretwo ya kwihokera guthondeka indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩkĩo arĩmi mahiũ metu macagũraga Vital maziwa. Vital Animal Health nĩ mekĩrĩire mũno guthondeka indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ mahiũ maku ũkagĩa na ng'ombe cina ũgima mwega wa mwĩrĩ ngenu na ikarutithia Vital maziwa ithondeketwo na minerals kuma kũrĩ njorua cia ũrĩmi wa mahiũ kuma UK na Vital maziwa ĩkoragwo na minerals iria ciothe ng'ombe ĩrabatara nĩguo ĩrute iria rĩingĩ. Tiga kuonaga mbeca cia kũruta rĩbata harĩ ng'ombe, ambĩrĩria kũhe ng'ombe ciaku Vital maziwa wĩyonera ndĩra mega. Vital maziwa yonekana ithimi cia kilo 1, 2, 5, 10 na kilo 20 agoreti ni hakuhĩ nawe. Kũrĩa tũmakĩria ciĩgiĩ Vital maziwa tũmakĩrwo Vital 20788. ya mwene nyaga mitambo ine akamena kapeke Wiguano wage koyona mumbi mwene nyaga twakuhoya Moduri katika maudari Gabe kutudira Ito yaga tupona na tuwale Umagongu kinyakali matora
much reboro kama tugethii na mbere na gucanjamuka gwa kameme muthenya wa Jumatatu first of March wa Kiruba na nigetwa chef Gatheba aka Wanya Thiodo. Tusikie kama kunao kwa simu. Jaribu ishike. Halo. Yo. Kaine ke network yaku brother. Ni ndirakuigwa baba witu. Ego ora rege na kaini gake na network. Halo. Halo. Ari mushika meme ni shindu kile. Halo. Tamaka hatri thimu iraingira. Kan me hado hamwe. He. Kan nyada. Halo. Yo. Jeni wazima ko yana ntea. Thegio. Ate Jeni. Umuthi tuthimo kadi undu takagio. Halo. Yo. Nidageithika. Ate. Zadiwe yari. Thimu no. Ne thimu ne kuchana thimu na problem. Halo. Bebe top. Kwa kirogo ine. Agano wa manya ko ni wa kirogo de. Di thauti ya kimio wa kire ndegwa ndoi. Na guashira go mwana ni biwate. Ni nyama kana mwana ni go mwana yo naka. Na riu ni na ngiuga ndire ndoroga meta makano to guthure tondu kioe kaine muno we ukioe na itakio MCA wakwa nyuni. Yene go na kuluga mana wale mutado wa kinya nda uga ndire wa ke. Eta ndo ngamna kwa ngoya kwa. Ni na wera wa to wa ko to ya na chi wa ko na kana ga ko to dole. Ni na ko kira wa te ga ya da ji me ile kya ora me tire. Neguo. Dwali na na kya no na to wa na ko na me tira me ro ne o ya na. Ya akawa go ine. Na ke ko ira no yo tira o le kitama. No ni ke konde bebe tabu age to wali netia na ro chi no dai wo ke ro o ka tene. Negua baba garo ka tene. No na nya ro chi wa ke ro o ke na mo na e. Eti wo bebe tabu. Agegu wa ke ro iro rangi wega. Na ha na kia na ka tene ya ri ya ro e. Kwa kama me kwa na tia. Bebe tabu wo ko kana na ka ni tera o de kiri ya na ite tipo. No banye Friday ri ke okete ne go kakarati na doga ke oka hau ne gatha tugeithanie tutakire gaine. Macio nĩ maũndũ ma Ngai na nĩ njũ nĩamũkĩra pole icio. Maũndũ ma Ngai rĩrĩa njore twananyitana ona ithuĩ tũnyitanĩra nawe kana tũkiuga Ngai akuendie na kuwe hinya. Nĩguo. Na kĩambĩra ona la mbũnga na mũkani wa Kahiga ndarĩraga kamene na rĩu agĩkira aikarĩte kamene. Mũndũ nĩ gũtũgacira kĩria rĩrĩa kĩenyo nĩ maĩire kuma gũtirĩ kuma kamene. Nĩguo. Na kama ngwa banyale ukenda mwakana ni bura umenye nawe bura gakione gero kija. Yo kagera Friday next week. Ndoka kina kare utukale mama na binya bura baya de ya tere. Mutabona wanga. Asante. Thank you much. Wakigogo ni mwenyewe. Hello. Yo. Ndĩreciria hena raini ĩmwe kwenda kũhingwo gũkũ. Halo kameme. Konya na atĩa? Ndũkĩhorahorie rĩndio ku brother na nĩ ũkĩ ũrĩa gũthiaga. Ndĩraria na kĩnarĩ kũhiana atĩa? Shore top.
Thank you, my fiti we fiti. Leo kota konjera ate brother. Atebezi ereko. Atara jora arabio ya mabe firide. Aneta woke ko hora firide anaiga we topu na jone topu. Hello kame. Yo. Paudo mas mai to kora maki zangira do ke goto dayo. Na kwa maudo mo ne magai. Ora ne magai. Ora ne magai. We mwana uriko. Dara kwa fara ne ciagerire. Ehe. Ena rohu ha roiga ya. We had rohu ine roiga te dinanyita mwishe. Luno ne kwega. Mwe kameme ine. Makuaga haria nduthi-ini. Ndiage cokia ngatho. Nari korwo mania kurugamia nduthi na cio yothe ya ndaragwa ni magiithika. Othe makome kameme-ini ona hena njingi koragwo ya nduthi haha umojai hau muthigiti-ini. Acio tuma kameme. Hau muthigiti-ini hau moja wanu hau waituka peacock. Acio makome kameme. Waituka peacock. Ona jesi ya nduthi haria gitogoro ri. Na haria barabara ya kuja Kasarini ri. Acio othe mekameme-ini nduthi ciothe ikenaryo thikiro na aria matatu gutwandikira. Tukamera thank you so much. Icio dia. Magana mere. 50. Amuthi arumenga athuri mokerire na kuguru kwega ri. Ugo ndikakue ngoro. Wakue ngoro. Joka ine. Kwanza ngoro. Ura de ngoro njaga by the way. Tuigwe kana ni akunyita thimu. Ona thimu ya utata kumimenya ni namba na kuri. Umenyene wa Kirush na Waina. Koya na atea? Uri okuo? Ewe mono ri kunjori? Riu ni ngokiaga gukwira uguo riu no ungikorwo agikuhurira tha icio. Ate bari ni ukugwa thi. Ukienda wikare thi? Ate you're not serious? Kwani ni nako thirikari ndaigwa ni mararuta wira mwega mwena ucio. Uhuru ekipega muno pole yale. Kabisa. Leo tajira atirire mundu gwitwo George. Riria goka tondu ritwe ni gokuhiguka ni tugoka kundu gwitagwo Danka kuria mtu hapa. Kana baka unoka kungorangoririe. Riu unyone live na ujigue live. No bere ndirakenda gugikuhura ngundi cia nda. Ndenda gukura ngundi cia nda tondu ndiramenya we gutona wake rumba ndora gutire ba. Very difficult. Ni thengio ni ngai. Thengio. Acha nokia togari. Ciose. Thengio muno waina ire. Nada waingira thimu-ini withire kana ndurona kabeca. Nyitirire kana nyambe nenge. Tondu ungikorwo ugithi na turera ya maguru macio mothe na unjire nenge. Ni ndurake nyitira. Aya hadwa. Mwangi, principal at Petans Institute of Business Studies, Technical College, tuketio the Ministry ya Githomo, kuitokera TVETA. Tuheaga muruto urekete shukuru wa secondary, kamweke ga kwifundithia skills jero na kunacha talents, nigetha moe mieke miega, thini wa job market kana kuyandika buciari. Ndukareke mwana waku ahitukwo ni mweke wa guthomera Petans Institute. Tondu twi a center of excellence na tufundithagia na state of the art equipment. Na atani aitu mafundithagia quality training na mena experience ya miaka mingi. Kiambu campus, Petans Plaza, Githurai campus, Twewima House,
Thika Campus, Kihanya Building, Nakuru Campus, Sokoni Plaza, na Limuru Campus, Wamarema Plaza, ghorofa ya Keri. Tukuwata na urejesho offer, andika tuwa urejesho, utuma kode 408, SMS taramari hii, kanande kivya kugerara, star 483, star 460 hatch, limone 0707, 490, 390, 0706, 212101. Alright, then I'm the George, ekole ya Babu Demens. Amwe, rebia. Abe maundu maingi. Arebia. Kia aturia. Yo. Adatea. Oh, wana besa siga burana. Kabot. Mashaki. Ah, we besa no asio na thimo-ini. Ona giribana maigana. Bas we ndege yaku yagikura. Nyabo ya ndimo ni ndina yondo kama kene private ndina kama no kagweta kama Mombasa. Arabande kula. Yo. Kwa vi horo Mombasa. Leo kwanza wewe gari nene. Eni. Amugara kora kaburi mutabo. Kaburi mutabo. Rumu yo hani wariaga. Kwa hiyo wake rumba daga mwanza ni wera jiwe. Gava na ndia yukadie to madodo. We karibu sana. Ni uruka to famaki. Ne dugara. Ati waiga kama si weta kwa ate ndike ha. Imara. Ala ke cements. Kwa wewe mwana wa Bamburi. Ni mwana wa Bamburi. Na mwaine magwetaga ate ya. Wa Vivian. Ithu nyumba no itu ya mobine toke na muno toigwa tunyaganite ogwo. Twakigwa tuli andugi. Tutingihota. Tutingihota ithu tuli andugi muno kugaja. Kabisa muthuri ucio ndage kugeka nuthu. No nyangurira ndage ndigo. Thengio muno. Amen. Amen. Kari na George. Leo na hao ndio weka na madamu ni kwa ngona ngona dia batere muthia hau kiria pirate. Mote ndaiga mutumia waku. Mutumia. Ndaiga mutumia waku ni ko mwita kana ndai Mombasa. Na ihoki. Hego huko. Ndida kuruka. Ne kava muno no tugethanirie Bamburi. Okay. Thank you. Ona kamulo ka le kai ndege kamulo ka ukaingira kaigwa mo ndegwa go. Geta kwa chef Gathemba. Na ron mundo ngewele. Dagyo. Thank you. Korona wa yo katigioka. Thank you. Thank you. Love you. Bye bye. Thank you so much. Ayo rada nuka kinyanja taka mudu. Taka mudu kau. Oh no, bali bali. Koro ka tuka uma kuni ukero kide. Aku kedigio ayo kai. No aja taka mudu. Nuka kona go. Kau ko nyamere. No hale yako wali ko de. Ahora ndo muno. Ani akura. Gudi cia ndana kere watu cokeria mateke. Watu mateke watu cia mutu na no muru aigua ni. Hana go kenia. Abia kugatia gato wa mbere haria agwa kuthe abia kugatia andania ndikaga ya haro ati kawodo gakoja mere ati ndo kana no rwari ahetia hiyo agwa nega ni ogokera ya no ya hiyo haro gabi muthaka Atu akiro goya na matora maria maicige riu kwina ndeto njega kuri hudi akinoba na muigi wothe Muthokijo Paints riu mena ruhonge rweru Kirugoya Town kurigana na Samu's Cave. Muthokijo Paints ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 ma crown paint, Durac na decorative paint. Oho Muthokijo Paints ni distributors a Free Locks Original, Share Union na Yale. Na oho ni mendagia riti cia kambuni ciothe. Na riu mena ruhonge rweru Kirugoya Town kurigana na Samu's Cave. Ohoro hora 0114 B53 052. Muthokijo Paint, building with you since 1995. Ehada muyugi izariri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Alright, jaguba shina nego tomera mohoro matha agotwera tia chef egokora kiuga ati muhuri wa ODM wodine ya London na Ikuru kuonania kwaga kuiganira na itua ria ODM kunyita mbaru muhoraniri wa ji na ojoria akianya gicugu gucakaya wongerere kwa uhaguku wa gitiri acio mange maingire ni jogwa wa cira cia handa thata ko pesa kile chomire kono nego kunidi go kesho thiririo na ritho ria tha iguragwo east west promise
the best. Oh, the best. Tabule ya kameme kayo kamuigi. Eke haja muyugi. Ithareli. Tukunjira mbashira maigi. Marehewo ni Ditrex kuma pwani oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa kikirokea yoro kuma pwani oils. Ditrex ni thafuni wena dawa nidwa kukitira wen familia kukumana na jams. Ditrex wone kaga dukaini hakuina wena mithebe tiganete. No shagure Ditrex aloe vera. Ditrex Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wekinye dukaini hakuina wetie Ditrex Medicated Soap kuma pwani oils. Direta agokwirira Mwalimu Plus eno ni app jaga no shagaremba. Yes. Mwana athoma atakuheko atakwendio revision pole live streaming tuitioning na neko download app ya Mwalimu Plus App Store kana Google Play Store ya yako kana download na computer kana tablet na muthenya okari 99 bob omwe ore 1000 shillings na nekira mino jero na mathomo mo magathishia kuma grade 1 nginya standard 8 kurigana na curriculum yako ira jero download app ya Mwalimu Plus mothe nikana mwana waku ateithike. Yes, kiuria kiuma kihuthu muno. Yes. Chef Gathemba. Aumete ku. Sema kujipeka. Naikuru. Kana Nyeri B. Jago toma kwe 004. Again. Chef Gathemba kwao ni kule matrimonium. Sagi. Yes. Musala kwao. Ni Naikuru kana Nyeri. Jora kule. Onde ni Naikuru B ni 22004. Yes. 22004. Maono Lands Limited. Maono Lands Limited ni magwetera buroti kuria Ngaru Asia 1 acre project reto Ngaru Premier Heights phase 5. Haya. Manyita. Mena phase 5. Maono marabedelia na thogora wa gimagana me na ndo abebe wa tatu ni makodelio na offer 100,000 cash. Wali deposit ya girigo 5 sheka kahora kora nice stones ya bili tatu. Roti shire kilomita ya kuma 2 na 8 kilometers kuma Kinaba mugodo dore kora ihuna Nyahururu town. Roti shire na title ready titles my viti mago koneko do developed security madukuru police post varavara ne jaga na kone mugodo ne every Saturday. Offer no akigwa ne 130,000. Waita. Offer ne yakina ria thate. Negathira on the 5th of March. Oregida no mweri uturi. Yes. Uwo mundu kone arathaisia hike. Ne kwa offer. Now wenda komenya maige megie Narua Premier Heights phase 5. Ukedelio ne Maono Lands Unlimited. Horadi 0701 8282 82 0701 82 82 82. 250,000 initial loans. 250,000 in a shilling. This is Hayana. This is Hayana. Dig out on 90. This is Hayana. Ina mo re katia. Urathi hari ya M-Pesa. Ugekira 650999. Account rekera meme. Shiriki gana remo. Amount ni gana. No shiwekerera besha. Ale tu Mase Waja. Waja ke. Andale wika. Mena Ann Kaira. Toskerera besha idha inerege. Besha bali iri magana mere. Mamirogo igana. Mamirogo etano. Tutikebe tukire bulima ya kwanyu. Ewa Kenya. Johnny Wanyaga boli yaku ne ethimo-ine yaku nitugucokereria wona twathomera mohoro matha thita etigaretie ta sekondi 10 peke yake ukimethio thuko wegno gofurithania uteremana wigereki na ufashiri wa barabara-ini Petans tukite na ujesho offer ya 25% ya guguteithia kwihari na uhotuga guteithia kuoya Petans tikwega magega tikugeria no Sure Bet tugeteke kuhasha werekithio hari na digital enrollment platform ukahihinya *483*4# ikinya ria mbere shagura kodi ikinya ria keri rikali ria kunana ba ya fadi ikinya ria gatatu shagura ruhoge rwa Petans kwinawe ria kana shagura njira ya marihi ya M-Pesa kwegwatira ujesho offer arika kiugo urejesho utume kuri 40855 nigino we adikiria na kuhinya 483*4# ukahoge ni sito da banana wagigi Nyahururu mele na 071 328383 kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro makameme kayo kamuigi ukirehero ko up visa card kuma Corporate Bank amakwite adogiri magana matano America alone wawone kuna ni aterere mulimo yoke ulioku serikali yake anatusi serikali yake na yuko ndani kimwambia basi songa kando anasema mimi singatuki hiyo kazi ya kubadilisha Kenya hairudi nyuma na ile ambayo inawezesha sisi kuvuka ili tuende pande ile tunaita PPI wegerereku no shaba
Muhuraniri wa ODM Odini Alada Naikuru kuonania kwaga kuiganira na ikore ODM kunyita mbaru muhuraniri wa Jubilee na onjoria Kenya garicogo gucakaya wongerereku wa uhaguku wa ugitiri. Ukire mwega ni muhoro mathaa thita kuma Kameme njĩtagwo Njoku wa Shida. Thutha wa kĩama kĩa ODM kwanĩrĩra kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA Odini Alada Naikuru na kĩama kĩa Jubilee, rĩu mũhĩtahĩtanĩri wa ODM nĩonekanĩte kwaga kũiganĩra na itua rĩu. Tũrĩ mwandĩki witũ wa Baraka Uri ora mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa MCA London na kĩama kĩa ODM Stephen Athok nĩyumĩrĩtie na kuga ndakuruhanĩrio na njĩra ĩgwete nĩ kĩama gĩkĩ mbere ya gĩtĩkĩrĩte kũnyita mbaru mũrũnawe wa kĩama kĩa Jubilee mĩhang'o ĩrĩa yatabanirio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Mimi mambo ya handshake nafikiri naelewa. Tulidiscuss na party leader Glenn, but the way ilifanyika siku ishiwa. Nilisikia watu wamekuja leo wakatangaza ati kuna handshake London, but hapo sikuitwa. I was not consulted. Ngoja direction from the head office. Kuna someone 2 3 ilikuwa tutonge alafu ndio I move on. Ni mĩhang'o yatabanirio mũciĩ kwa mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuna koya tũbea kĩama kĩa Jubilee oro hamwe na kĩa ODM marĩrĩire kũnyita mbaru Francis Njoroge Njogu wa Jubilee itua rĩrekete kũmũrĩkia mĩrĩria kĩama kĩa ODM wadi-inĩ ĩno. We have been disappointed so much by ODM. I didn't know ODM can disappoint us like this. We have been campaigning from December up to now. We went Warren House to take the certificate. Tuaria kuni Wangui wa Ndirangu. Oyana ikai mnakenyaga odini gwire shugane bunge ya gishogo kaunti ya Kirinyaga ni mashakaite kwa batagwa ciko sha uko giteri undu uria mukuruhanite na kuhora kwa matawa ma ugiteri tauni-inĩ yo tawe mwandĩki Richard Mugora atarĩria. Ekari onjoria kuma tauni-inĩ ya Kianyaga ugite kubora kwa matawa ma ugiteri kwa ibinda rĩa mĩeri ĩigana na rĩu nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria icũngĩrĩirie kubaguka kwa ugiteri na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩi kuria onjoria matigĩte magĩtara hathara nene kũrũmĩrĩra wĩici rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra matawa ma ugiteri tauni-inĩ ĩyo nĩ mathondekwa nĩguo kwaragũra wonjoria mwena ũcu. Kianyaga kwĩna mathĩna nĩ tondũ nĩ kũrekara gũkiangagwo kĩrĩa kĩratũma kuiwe mũno nĩ tondũ gĩtaa kĩrĩa gĩkĩrirwo kũgĩa security nĩ kĩaboririo tene kĩna mĩeri 3 marĩa kĩaborire ona gĩa stage ora ritho rĩmwe athatũ nĩ matheu rĩmwe no rĩrona thĩna wa thoko ya Kianyaga no itarĩ karona na koguo na lot of research no twere tũrorerwe ta the county government itu ya Kirinyaga because it is keep gĩtaa kĩu kĩmũrĩkaga thoko yothe gĩa kĩmũrĩkaga kũu kĩngira yothe ya thoko no tondũ nĩ kĩaboririo kwĩna wĩnyingĩ mataririe atĩ arĩa makethaga kũrĩa matavandire makoretwo makĩnja nduka na kuiya indo mwanya mwanya iria nĩ vamwe na mĩtũngi ya ngasi na indo iria imagĩra thitima. In electronics ya ici arĩa marĩa maringĩra matukane makaruta TV ufas na mpesa. Kianyaga bairo vandu ga mutia unge wenu ya siba maraiwe ona nkoro benjeregete kuiwe binda ribo no ndo itaki kumalira korire na thengia gukorwo agĩkaĩra kaunti kumathondekera matawa acu ma ugitĩri ningĩ nĩmeranĩire kũnyitanĩra na obithaa ma bori nĩguo kũgacĩria ugitĩri taũni-inĩ ya Kianyaga. Nayo thirikari itu ya national government through Ministry of Interior ni marati na tũngĩmenya arĩa maratuia no tũmabeane mbere ya borithi na tũbeane report ĩyo because the gĩcogo we want nĩ gĩcogo kĩna thayũ na gĩcogo wanju maranyitanĩra na tongoria security. Nĩmemeka Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mũndũrũme kumenya hururu kaunti-inĩ ya Laikipia athundũrĩte njĩra njerũ ya kũhũthĩra tairi cia ngari thutha wa kuona ũrĩa mũingĩ ũracina tairi ici na gũthũkia rĩera. Saura Francis Mwangi wa wawĩra aratarĩria. Ũthũka gia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩhanĩka oro gwakia andũ makĩhũthĩra njĩra itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhutia mĩtũrĩre ya mũingĩ oro hamwe na ya nyamũ na njĩra itiganĩte ta kũrwara mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na kũhihia rĩera rĩtarĩ itheru. Nĩ kumana na ndeto ĩno mũndũrũme ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Jeff Kimemia kuma gũkũ Nyahururu ũrĩa ũthomeire wĩra wa gũtukania nyĩmbo kana DJ atigire wĩra ũcio na kwambĩrĩria gwethana na tairi iria ngũrũ cia ngari hamwe na cia nduthi na gũcicenjia kuma kĩndũ gĩrĩ bata nginyagia indo cia kũmũrehera mbeca. Wĩra ũyũ wa tũmetha ndawa njĩrĩ na ciringi 1,000 na magana 5 nacio ndarĩtio mũkohotetie makĩũria magĩcina tairi rĩrĩa maricihũthĩra rĩera naguo akĩona nĩ wega hĩmbĩria mũtugo mwerũ wa gũthondeka kĩndũ kĩrĩ na riri kuma tairi-inĩ ici. Ndakĩrĩria ũguo ngĩona ũrĩa andũ maracina tairi icio cigakorwo nĩ cirathũkia environment mũno. Arageria kwa advice andũ arĩa mage gũcicina cigatwarĩria gũthũka environment tũge gũcirecycle. Oho ningĩ atarĩria akoretwo akĩonera humithio mũnene kumana na wĩra ũyũ
uyu ona ni negaga muno ndu wa wira ucio na tondu ni nyonaga uboco kuma hari guo na wacio nao ni mona uboco kumani aruigo thengia wa wira uyu agitwa thi matiganete ngoretwo ndina charges nyinge ngithiruruka cio akora yura thirikari ndio akora betha ndirathie ukaigwa tongigiva oho ni ndiongereire na kuga thirikari ibati kuhura andu aria mari na taranda cia uthondeki wa indo itiganite njeki kuna aingi ao kuaga ngoro nĩ wagi wa mbeca gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nĩ kumana na ndeto ĩno Kimemia arathingata mbeũ njĩthĩ kwaga gũkoya wagi wa mawĩra mũndũ wetigĩre kuonjorithia taranda yake nĩguo kwĩyonera ũboco wa oro mũthenya nĩ mũndũ wothe ũrĩa wĩna kĩheo gĩake aumĩre tũnyitane twĩ hamwe tũkorwo twĩ timu ĩmwe na nĩtũkuona umithio harĩ Ngai handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu Laikipia ni nani Francis Mwangi wa wawira Muthiamo horoma itamutege kyo kedado kukia mo horoma mame igera da mugwaja jitago jogu wawa shida Oma waigiririku no shaba ne mohoro kuma Kameme kayo kamwiki wareherwo nĩ Cooperative Bank nĩ ĩramwĩra Co-op Visa Card kandi ĩrĩa tũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya nja wa bũrũri o hamwe na online wega wa kũgũra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra no ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket betho-inĩ thibitarĩ-inĩ mĩkawa-inĩ na handũ hothe na rũri rwa Visa tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19 tũmĩra Co-op Visa Card tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra tũmĩra Co-op Visa Card tiga gũtinda ũgĩthiĩ mbeca ATM-inĩ tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩ maku mothe Cooperative Bank we are you mwigariko wa Kameme kayo kamwiki iharo ũkĩreherwo nĩ EPL Maskani noshte jikiria tumeke mahanja magĩterekea haba makiria nimegutha makurikia kinyaini mana mabere thabari ya gutungata wa hibitano cia UEFA Champions League kimera turorete mumerera ma wikendi magatigira Manchester City yadateretie githuri gacubire-inĩ ligi ĩno imathe pointi 62 kumana na Habato no 23 Jumamothi akiumiga West Ham ni Hamza na goige kwemwe 8 tiganu wa Manchester City na Manchester United pointi 12 batoto bao leguna soja Man United tigane tishira dirage na Chelsea the Blues muthenya wa ira Stamford Bridge Stadium Leicester City thutha wa gukumudhuro takahiga kanya igene Arsenal Gunners gutona bundu kibenda ngenyuka ikinyaini rya gatatu ni matheire point 49 Arsenal ikiabatira gije ikinyaini rya 10 ligine West Ham ethutha point 4 ikinyaini rya kana Chelsea igirimindira ikinyaini rya gatano point 1 thutha wa West Ham uhotani wa boigire hatari macokio wa Liverpool igitukura hatagitira kia wetima Sheffield United ya erigicigo-ini kia ugwati wa wikorokio bethe murine wa timu ligine ugatira Dereza ya ni ateteri athubino ya ligi ikinyaini rya gatandatu point modini ni 46 ici ni pointi komida thutha wa atongoria Manchester City Everton the Toffees aria marahebanye ki daidano cia utukwa umuthi na Southampton na Tottenham Hotspur batoto ba Jose Mario Mourinho dos Santos Felix Aston Villa na Arsenal irafu 10 iria ikorokete ishuka makinya 10 mabere murugamo-ini wa ligi ino ya Ngeretha kivumbi cha tifoka Aston Vista atendement zema muthoni wa bainaina no waigua bainaina Zibani mathako Kameme kayo kamwiki tukioyaga mathako na igako wareherwo nĩ EPL Maskani Medias turakurehera EPL Maskani ara turakurehera mbĩtĩka ciothe cia ligi ya Ngeretha o mũthenya wa Jumamothi thĩinĩ wa TV wendete K24 TV kana wĩrore thĩinĩ wa live.k24tv.co.ke EPL sisi na sisi ni EPL Baby top Kisanga Kejo na go Chumba kutoka tani Como é que na que reduz? Shaja Dari bas. Dari bas. Amigo.
Breaking news. Maisha Magic East ndio new added channel kwa kila mtu wa TV. Unadai uhondo wasiliana na Nelson. Wateki every Monday to Friday. Visanga ndani ya Vashita. Una bado pia fuata ndoro wa Uber na customer wake barabarani pale Kusto. Akikapunga mbaya. Mbona uambiwe vile kunena na unaweza jionea? Pata the best of our Kenyan stories from our Kenyan stars on Maisha Magic East. Now available on all our GoTV packages. Download my GoTV app or piga *423# to reconnect our pictures. GoTV. Love it. Sawa Shower Soap kutoka Pwani Oil inapendeza itakufanya ukwame kwa bafu. Maisha Kipwani, a product from Pwani Oil Products Limited. Uyu ni mwaka wa irathimo na ndugatigwo na thutha. Dhahabu Land Limited twina ofa ya mwanya ya Mugunda Prime kilomita 20 kuma na Nyuki Town. Sky Garden kano 70 nyitanio na Timbarahuka umenyere kirie. Thank you so much. I was Sammy Ilongogotire Dayo. Hallelujah.
na mbere na gucakania ndetagwo watu Niko chef Gathaba Ekenya Thioto. na ndio ndio ratumirwo tukumenya thutha gacirana gucikatho ni gukorwo wikame anze wa Wangige na ndio Ngige Ako Kenya. Sika sana. Nipata salimia stand Amazon kule rona gwetagwo yule na akaheana pole kwa family yake Kejo. Me Elizabeth Kennedy na Kenera yake kinyere Kizangi. Waithera generator iko gwetagwo Doha araiga present pole sana Kizangira 20014. Yeah, Daniel Blacksmith ina wango ekemani. Denoa Aleki, Jerry Wagathuri, Jerry Wagaze, John Chikego. Aizongesh. Yes. Maina Francis Karish. Sio the nego ko 20014. Gero kago ko nega thakithie. Ya chifa theba. Denoa Aleki. Regina wa mukorogo. Na mudogo wetu Babi wa Alex Korea Nyamkima. Yes. Wa Monica kwa bag South. Monica kalifanywa na Kennedy. Dakika ya kinyire studio. Samuel Kigaba mwene Garaiga. Budia wa Uba. Na mudogo wetu Ndege Junior. Ashe ni kanu onako ukithia le. Na kidika tukisema mmekwa 250,000 Kenya shilling money. Ni no right thini wa thimu yaku hali ya business number ukekera 650,999. 650 yes 999 akaunti kameme tunaigana bas weterera thimu ya baby tops thimu haha toigwe umuthire ke nguye gata nuko Ile guy dial 1 for 1 shilling and 50 cents daily. Wait, look hora. Sawa. Hello. Yes. Bogwa ko hiana atia? No igora igwe ka thengima. Ewe mwana ore ko bogwa ka wakigeria heho. Ndiko makara maka. Ogeke makanege. Tarbo. Ate tarone guoki. Tarone guogo. Aya. Riwa ke korone guogo kamaka. Muno. Aya, kayo tukienda gate nyumba itu. Leo ya okamaka. Kwathoka okamaka niko kwega. Niguo twambirwo. Niguo twambirwo. Riu wewe mwana uri gutondu na igwa waneire kameme. Ndikuru gitagwo githunguri. Githunguri guku na iria guria fesha. Oneko. One gwakago wa rendia. Aramutwarithia atia kago. Kago ndiratutwarithia uru. Atutwarite wega muno. Ni uhoro mwega ucio. Riu ku wikaga atia mbugua. Guku no biashara. Iriku. Etagia keki na gogo. We keki. We na duka. Ugagira ku. Ni kugura goraga. Ko tini kindu kingi wendagia no keki. Ona to ku mundu ndagia. Asa. Ungefanya handu hakugura wirugagire. Ingikorwo ndi mbere muno. Amaka ovyo kugura. Torona riu ora kugura kindu kiruge. Nona nakore ne gukoro arugite na kongerera gaciringi gake ga gucokia mwaki na ngikigura oven wirugagire hau no hingure riu bakery. Riu duka yaku githunguri etagwo atia? Karene neri. Ona to ukimeta ona etagwo Vita. Peter's Bakery, P Bakery, P Bakery. Nona riu ni ukugura oven. Na uhena ginya stock na tumondo tutiganite. No gethamire dukane bakery nene tondu riu ku riko na kuhiuha na maundu matiganite. No gate marwa ma wira. Ndirora kana ni asa ndirorete. Wega wa gwakwa na ndukuigua cukari ugiguthia tondu kwamba kuria keki hau na gasoda ga coke. Pau no igua akikuhunjiria uhoro wa keki na soda. Nyambere kaka ni ukota guceka tuigua kana business ingi. No, ndike. Na cheka yeni. Sawa. Ero na cheka. Kiraka. Na digital. Osio. Na kwa nini meme ni to nambari 1. Arai kuigua na hau gere. Oven. Makeki, makuini keki. Ana igua wega na meru. Amnya giri na meru mabe. Imagine maybe nitagia bakuruga. Ona iko ko kandeta. No dio go kwa waitero kiretini ma expire rush. Ero ukiruga ni urahota gwikira lebo. Sell before. Date. Yeah, ukamadika. Hello. Yo. Ni wachaka. Besa cigana. Tona girigana ka 50. Na girigana. Icio ciko ka cigana. Ngiri magana mere ma 50. Nona riu capital ne junior irakugiaga nikio uraguraga keki. Riu nona ni ukuruga. No ma. Muriruga na madamu waku. Etagwo nyina wau. Etagwo Rea Wanjiko. Rea Wanjiko no ikuruga. Keko go keki ni kota ku bake. Na riu waiga wete Rea Wanjiko ni nyina wau. Nduri urarathimwo na kana. Nditwe arathime. Ni ndia gukora nyina wau anjira Rea.
na Johnny Taitha wa Johnny thengio muno na utugirerie githunguri na riria tuguka githunguri gagioka hau ukitohereke kiciga nona na mwaka otondro na takungiagira ri ona yo hiki we niwe ngahe wira ni ngatho amen nikio na Wara rego ke kiso chanu wega wakire hiki ureka Tekio. Ena dinai. Mondo, mondo yati mogo. No kulia. Mo de na amenya. No. Ndo tawe na maga. Kwera go mundo tawe, kukona mundo tawe. Weka atia. Kukona mundo tawe. Ndo mwana gukorwo na marigo hakuhi na bara. Foto unaangalia wewe wacha. Hata nani wangu? Wacha. Ayaya. Ule. Kwa jina mwana mwanase. Ndio kayo tai. Ede mukaragia. Kana. Mera. Kakunya. Ya gora yu. Kubya kila mara. Aikaria kana na matamare magishirie kujega muno kuri mabundi akia nyumba. Moige wothe. Ndo tameka modo kijo pilo mena rohoga ro karati na hari express kif. Anita. Karati na hari ya express kif yako. Oh yes, hari korago. Ndio dano. Gaya to kinyaria Friday ya mweri 12 hiyo ni next week. Next week Friday. Yes. The second Friday of the month. Yes. Twakorobesha jambo kyako mwena wa karatina. Turare tukoro twiko none ndo waito bigorani. Eke torariririe na ndirenda kuririkania Motho Kijo Paints ni specialist agotukania marangi makeria magiriko mikuma crown paints, durable plastic paints na decorative paints. Motho Kijo distributor akuvuli Locks original cia Union na yale na oho nemerege thimiti cia kambuni ciothe nĩ kwĩyumĩria rũhonge-inĩ rũrũ Karatina taũni harĩa Express Cafe yakoragwo nĩgetha ũgĩceke marangi marĩa ũkorwo ũkĩgũra Locks original thimiti na ngai yatũkinya nĩ tũgagĩcanjamũka hamwe Motho Kijo Paints marakwĩra building with 95 ũngĩenda gũkĩrwo mũrigo ndũrĩ no kĩũre order ũngĩenda rĩu ũkĩreherwo harĩa ũrĩ